Thengio tukutongorio ni ciugo cia kuma ibuku-ini ria Ezekieli 40 muhari wa 4 na gĩgathoma ũũ: nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, wĩrorere maũndũ na maitho na ũmeiguĩre na matũ, namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia umaige ngoro-inĩ yaku, nĩ ũndũ ũrehetwo gũkũ nĩguo nguonie maũndũ macio, namo marĩa mothe ũrĩona ũmoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Mwathani agocwo. Tũgwĩta gĩkundi kĩa Praise and Worship matũtongoria kĩbindi kĩu kĩngĩ. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tukaitania ni todo wa Mwathani. Hallelujah. Naidia kukaribisha neighbor yako. Umwire karibu katika nyumba ya baba yetu. No mwire ni wega ni todo wa gũka nyũmba-inĩ yawa. Ni todo gũkũ ni tũrathimagĩrwo. Amen. Come on.
marĩa nĩtũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩtũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega, na manene gũkĩra marĩa nĩtũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩtũĩ atĩ nĩwe Ngai, no ũtũũre
tunakuinua mahali hapa siku ya leo. Tunasema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Oh Lord, even before the foundation of the earth, you are still God. We worship you, oh Lord. We bow before you, oh God, and we give you all the glory. Tunakuinua, tunakupa sifa siku ya leo kwa sababu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu. Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe pekee. Hakutakuwa
worthy of all the honor. Hallelujah, our God and our King. Hakutakuwa, hakutakuwa, Utilie ukitawe Ngai. Hakutakuwepo wa Hakutakuwa, ni wewe tu. ni wewe pekee. Asante Baba. hakutakuwa, Lord, we worship. Hakutakuwa, Hakutakuwa, ni wewe tu. hakutakuwa, Tunanyenyekea kwako Baba wetu. hakutakuwepo Tunasema ni wewe wa tu. Hakutakuwa na mwingine. kuabudiwa. Hakutakuwa, Ni hakutakuwa. wewe We surrender. pekee. We surrender to you. We surrender, our God. Hakutakuwa, hakutakuwa. Tumpigie Bwana makofi. Hakutakuwa, Mungu Baba, twakuinua. Ni wewe tu Baba. Jina lako litukuzwe milele na milele. Asante Mungu Baba, pokea sifa. Hakutakuwa na mwingine Mungu wetu, ni wewe tu. Twajibwaga mbele zako Baba, nafsi zetu, mioyo yetu na milia yetu Mungu Baba, tunasema ni wewe tu. We surrender to you, our souls, our spirit and our bodies, oh everlasting Father. We surrender, we surrender, and we say you reign in heaven and earth. And we say there is no power like your power. And we say there is no blood like the blood of Jesus. Thank you for delivering us. Thank you for bringing us this far. Thank you for your love and mercy. Thank you, God, for forgiving us. Niwega Ngai, niwega Mwathani. Nitwakwenda muno na twakwenyihiria Ngai witu. Ni tondu wa wega waku na utugi waku miturire-ini itu Ngai mwega. Twenyihia muno nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkũgoca na tũkiuga nĩ tũkwendete, na nĩ tũkwendete Ngai witũ nĩ tondũ wa mũbango mwega wa ũhonokio. Nĩ wega nĩ gũtwĩciria Ngai Ithe witũ na tũgĩkinyĩrwo nĩ ndeto ĩno njega ĩno ĩtũmĩte tũke nyũmba-inĩ yaku Ngai. Nĩ wega nĩ thakame ya Jesu Kristo ĩyo yatũrutire kũu marima-inĩ macio twaikĩtio nĩ ngoma, kũu twahanaga ta tũiganĩire, ĩndĩ Jesu agĩtũrehera ũtheri wake through mũtharaba, through forgiveness, through his blood. Therefore, Lord Almighty, we come before thee tũkĩhoya Ngai witũ ũtũrekere kũriganĩrwo gwitũ, ũtũrekere mehia maitũ ona kũhũthia ũhoro ũyũ Ngai. Twahoya tu mũthamaki mwega ũtũrekere, tũrekere Baba, na nĩ wega nĩ thakame ĩyo ya Jesu ĩwe tũhete gĩtĩo ũguo atĩ no tũke harĩ we na tũkwĩre ũtũrekere na ũgatũrekera Baba witũ. Tweiga tu harĩ we, tũrekere mothe mũthamaki mwega. Nĩ twenyihia mũno Ngai na twakwenda mũno awa mũthingu na twasurrender to you. La Lord, ũtwarane na ithuĩ, ũtũigue Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũtũrekere waganu witũ na mehia maitũ Ngai, nĩ tondũ wa thakame ĩyo ya Jesu Kristo. Twahoera ngoro citũ cikwende, ngoro citũ ciende gũkũigua, ngoro citũ ciende gũgũmatha mũthamaki mwega mwambĩrĩrio ũyũ wa mwaka wa 2025. Tweiga tu harĩ we Ngai mwega, nĩ wega Baba, nĩ wega Ngai witũ. Thank you, our Father. Mũthamaki mwega, nĩ wega nĩ ũguo ũtũrutire o mũndũ kũrĩa aumire, watũhutia Ngai witũ na watũhe wendo ũcio wa gũka nyũmba yaku, watũgitĩra na watwĩra nĩ ũtwendete na nĩ ũkwenda gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ ta hamwe Ngai Ithe witũ ta congregation ya Thika Town Church. Turoka tu harĩ we o mũndũ Ngai witũ, tukiuga we wĩ mwega, nĩ ũtũrutĩte kũraihu, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũranĩtie na ithuĩ Ngai, ona nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ watwarũgamĩrĩra mwaka wa 2024 na tũgĩkwĩra Mwathani ũtwarane na ithuĩ, nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ o wega Ngai na ũgatũkinyia haha mwambĩrĩrio ũyũ wa mwaka ũyũ. We cannot take anything for granted with oh God Almighty, nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ. Nĩ tũthiĩrĩire maũndũ maingĩ mũthamaki mwega mwaka ũcio Ngai, nĩ tũrĩrĩte na tũgaikara twĩna kĩeha ona tũgaikara twĩna guoya Ngai, na nĩ ũtũhete gĩkeno gacagaca-inĩ icio na ũgatũhe kĩĩrĩgĩrĩro Ngai Ithe witũ, ũgatũhotanĩra Ngai. Thank you for every season, oh God Almighty, that you have walked with us this far, oh God. We just want to thank you. This morning, oh God, we want to uplift our souls, our spirit and our bodies unto thee. Ate o mũndũ Ngai ndangĩaga bata areherete harĩ we Ngai Ithe witũ wĩ matu-inĩ. Twahoya ũtũigue Mwathani,
tugigucokagiria ngatho ni tondu ciana citu ni iracokire cukuru oro wega Ngai witu. Tugigucokeragia ngatho ni tondu no turaigua ngumo ya uria cithomete mwaka urahitukire Ngai ithe witu no uria wikite thiini wa miturire yao. Ni wega ni ku provide school fees Ngai, ni wega ni ugitiri wa mwanya Ngai ithe witu, ni wega ni kuma protect kuu Ngai, na ni wega ni kumariria o kuu Ngai ithe witu ri matwini. Ona kuria gukoretwo na ngui Ngai ithe witu, ona kuria gukoretwo na kieha macukuru maitu Ngai, turahoya tu Ngai uthio na mbere na kumomiriria Ngai, no theri waku uthio na mbere na kumonekera na kumarira Ngai witu, na kuhoreria ngoro ciao na kumahe season ingi Ngai witu ri matwini, na kumenya ati no utwaranite na ithuĩ Baba. Ni wega Mwathani, ni wega Ngai for this January oh God, ni tondu ni turaigua kwina calmness oh God, ni turaigua Ngai ithe witu no urathi ukihithuraga hitho iria hithe Ngai ithe witu, na no uhete ngoro citu gugweterera awa muthingu, na no uhete ngoro citu gukwihoka, na no utwikirite hinya ati maundu ni ugutuhingiria, ni tondu ni utwirite ni uiguaga mahoya maitu, tukwirage na rio ritucokagiria Ngai. Turoka tugukwira Ngai twina mabataro maingi Ngai no utui o umwe witu, twahoya Ngai ucemanie na ithuĩ aria arwaru, aria marigitwo makurora na kuria ngoro ciao cihinyiriire Ngai, tweyambararia tu hariwe Ngai, aria marigitwo kana ciao ni iguthie cukuru Ngai, mwambiririo uyu muthamaki mwega, o kuma kirathi kia mbere Ngai nginya university na colleges our Father, we Ngai utui no providaga. Lord, provide for us oh God. We walk in your miracles and your wonders oh God, because you are God. Ni wega Baba, ni wega Mwathani, twambararia kanitha waku mutheru o kuria ucemanitie Ngai ithe witu, andu aku kuria macemanitie muthamaki mwega aria witeire na thakame ya Jesu Kristo, turamambararia o kuria mari Jehova Ngai, tukihoya kiugo giaku Ngai kiiguikane na kimenyekane na gitauke na njira ya mwanya Ngai, tukiririkana kanitha witu wa PCA o uria wagoroma Ngai ithe witu, from the head office oh God to the local churches oh Jehovah God, wothe Ngai muthamaki mwega, na our leaders oh Jehovah God o kundu mari muthamaki mwega, turamarambararia kuri we Jehova, tukihoya Ngai ati roho waku uthio na mbere na kumahe ugi, no kamahe ugi wa mibango ya maundu ma nyumba yaku Ngai, na kudisani Jehova Ngai uria urariria ngoro citu ihinda-ini riri Jehova. We pray that your spirit will be able to help them interpret what is going on in the spirit, oh God, that it can trickle down to us, oh God. Ni wega Ngai ni tondu we Ngai, ni tondu nduri hindi ugatutiganiria Jehova Ngai. Na ithuĩ haha turi kanitha uyu wa TTC Ngai, twenyiha muno maguru-ini maku, tukihoya Ngai witu ati ni matu maitu ni makuigua ciugo iria ugutuhe muthenya uyu wa umuthi. Thikiriria nyimbo citu Ngai, thikiriria mahoya maitu awa muthingu, thikiriria ngatho citu awa mwega Ngai, ni tondu we Ngai na tutiri ungi twihokete tiga we wiki. We nowe twetereire maundu-ini maitu mothe Ngai, tuhingirie mabataro maitu Ngai, tuma ngoro citu cikwende na njira ya mwanya, tukihoera mwaria wa kiugo giaku Ngai ati umuthi gitutaukire toria gitari giatutaukira hindi ingi, ni tondu ni hindi iria twagereirwo ni gukiigua, and it's your rema word at this time you have appointed oh God. Twakihorera meciria maitu, twakihorera ngoro citu na mĩĩrĩ itu Ngai, tuigue uria ugutwira umuthi. Ni wega ni tondu ni twaranite hamwe na ithuĩ, na ni thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuhe umuthi irio cia ũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa itũhagĩra na twĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Iwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Iwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Iwĩkĩte magegania, niwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria.
Praise God. Mwathani agocwo. Nĩ ngwenda o rĩngĩ kwamũkĩra acio maingĩra kanitha-inĩ ihinda rĩrĩ ngĩmeraga karibuni sana, nĩ mũgumu-inĩ South ĩratũtongoria, na tũhũrĩre gĩkundi kĩu gĩa atongoria kĩbindi kĩu gĩathira makobi nĩ tondũ nĩ maruta wĩra mwega. Thengiũ mũno Catherine nĩ gũtũtwara mbere ya Ngai na mahoya. Rĩu nĩ tũgwĩta gĩkundi gitũ kĩa kwaya nakĩo gĩtũinithie kĩgocithie Mwathani hau hangĩ na tũcoka na ithuĩ mũgumu-inĩ South tũmaume thutha. Karibuni sana.
mahurero higithia winning class iyo rĩrĩa ndacecaga music nĩ ingĩamahe the winning class harĩa igũrũ tũthuranagia na arĩa angĩ mahũrĩre irũngĩro wega. Thank you. Rĩu na mũgumo-inĩ South na ithuĩ no tũkĩigue kana no tũkũingĩra winning class ũkai ithuothe mũgumo-inĩ South ũkai na twĩna rwĩmbo rwĩkĩrwo screen na ndigwĩciria rwĩ thimũ-inĩ citũ ũkai tũrũine. Rĩrĩa ndatũraga magerio-inĩ ma mehia, Jesũ akĩnjĩta nĩguo ngagaya muoyo, kiuga nĩũkandathima ndatũra ngwĩhokete, ingiuma haha ũtandathimĩte, Jesũ ndahoya ũrathimwo nĩwe, ingiuma haha ũtandathimĩte, Jesũ ndahoya ũrathimwo nĩwe, ingiuma haha ũtandathimĩte, ririkana wega rĩrĩa mwagianire, anja kuũtukũ akĩenda mũrathime, we mwene ndanogire, onake ndanogire, ingiuma haha ũtandathimĩte, Jesũ ndahoya ũrathimwo nĩwe, ingiuma haha ũtandathimĩte, Jesũ ndahoya ũrathimwo nĩwe, ingiuma haha ũtandathime, nĩ mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya, ũkona Mwathani ndariganĩirwo nĩwe, ũmĩrĩrie ngwĩre ihinda rĩakinya, ũkũrathima wĩhe hinya, Jesũ ndahoya ũrathimwo nĩwe, ingiuma haha ũtandathimĩte, Jesũ ndahoya ũrathimwo nĩwe, ingiuma haha ũtandathimĩte, Jesũ ndahoya ũrathimwo nĩwe, ingiuma haha ũtandathimĩte, Jesũ ndahoya ũrathimwo nĩwe, ingiuma haha ũtandathimĩte. Ona niĩ nyuma kuga ndikuma hau tarĩ mũrathime. Kũrĩ andũ maigua matikwenda gũtigwo na henwa metagwo praise team, yũkei mũkĩrĩkia kĩbindi kĩu. Praise God. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Si nimeanza kulan polepole.
nitakuwa hapo tu. Mwaka huu ni mwaka wa kurudishia Mungu shukrani kwa sababu mambo mengi sana yamefanyika. Sisi kama praise team tunauliza Mungu, tutakufanyia shukrani namna gani? Wimbo wetu ni tutakushukuru namna gani? Baba, namna gani? Oh, Baba, namna gani? Baba, namna gani? Baba, namna gani? Oe, namna gani? Baba, namna gani? Ewe Baba, namna gani? Baba, namna gani? Namna gani? Nama Baba we. Namna gani? Baba yangu. Baba, namna gani? Baba, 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 namna gani? Namna gani Baba? Baba, namna gani? Baba, namna gani? Namna gani? Namna gani? Nitakushukuru Baba, namna gani? Baba yangu, namna gani? Yowe, namna gani? Nitakushukuru mimi, namna gani? Nitakupa sifa za moyo wangu, namna gani? Baba, namna gani? Yowe, namna gani? Mavazi niliyonayo umenipa wewe, uhai nilionao ni wako Baba yangu, vyakula ninavyokula ni vyako. Nitakushukuru mimi namna gani? Baba, namna gani? Baba, namna gani? Baba, namna gani? Namna gani? Sema Baba yangu. Baba we. Baba namna gani nitakusifu mimi? Roho yangu yote Baba. Namna gani wewe? Baba yangu we. Oh, Baba namna gani? Tumahurire wega andu acio nä matåtongoria wega kä bindi kä u na rä u
tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ tũkuga wĩtĩkio witũ na tũcoke tũtongorio na kũhoera ciana nĩ arĩci wa Shira Elder, na ciana mwĩtĩkĩre mũke nĩgetha tũhoerwo. Karibuni watoto wote. Mwathani agocwo kanitha honokete. Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega, ona kũnyonia mwaka ũyũ ndĩraraha wega wake, tondũ tiga nĩwe ndingĩhotete kuona mwaka ũyũ. Toto tuharakishe. Ngoja kwa wewe. Kuna pass. Kanitha nĩ tũkũrũgama tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akenyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathũrĩko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen, amen. Utapiga magoti. Piga magoti. Mungu wetu na Baba yetu, twanyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu asubuhi ya leo. Twaliinua, twaliabudu jina lako, tukisema kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Tunazo shukrani za dhati kutoka ndani ya mioyo yetu. Asanti kwa yale ambayo ulituwezesha kutenda mwaka uliopita. Tukishukuru kwa vile ambavyo umetuwezesha kuona mwaka huu, mwaka 2025. Ona Ngai tunitukwenda gugucokeria ngatho cia mwanya, tondu titherũ we nĩwe ũtũhotithĩtie kuona mwaka ũyũ, mwaka wa 2025. Nĩ mwaka tukwenda kwĩgwatĩra, na tukenda kwĩgwatĩra irathimo iria ciumanĩte na kũrĩ we tũrĩ ciana. O tũgĩgũcokagĩria ngatho Ngai witũ tondũ nĩ ũratũrũgirie kĩrathi, ti mwaka ũyũ tũtirĩ kĩrathi kĩrĩa tũrarĩ mwaka ũrĩa ũrahĩtũkire, ona harĩ o angĩ aitũ maraingĩrire cukuru. Tukenda kũhoya Mwathani atĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ, nĩ ũgũtũgitĩra, nĩ ũgũtuonekera, na nĩ ũgũtũhotanĩra, nĩ ũgũtwehereria mĩhĩnga ĩrĩa tũngĩkorwo tũtegeirwo nĩ ũrĩa mũũru Ngai witũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũthiaga na mbere. Tũkwenda kũmenyana nawe mwaka ũyũ tũrĩ ciana, kũrĩ ũrĩa tũramenyanĩte nawe mwaka ũcio ũrahĩtũkire. O tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa aciari a ciana ici, nĩ ũndũ wa kuona wega mamarehe nyũmba-inĩ yaku, moke mathomithio kiugo gĩaku, nĩguo makũmenye Jehova, ona mahote gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona nĩguo maikarage magĩgũkenagia. Tugakĩhoya Ngai witũ atĩ watapata kibali machoni mwako na hata machoni mwa binadamu. Hata tukishukuru kwa sababu ya walimu wao, wale ambao wanawafunza shuleni na hata wale ambao wanawafunza hapa kanisani. Tunaomba Mungu wetu utaendelea kuwabariki hao walimu na ukawapa hekima hata wanapowafunza watoto wetu, wakaweza kuwafunza kwa njia ikupendezayo wewe. Na hata maombi ya hao walimu Mungu wetu ukipata kuyasikia ukawatimizia mahitaji yao, sifa na shukrani zitakurudia wewe. Ona no tũkũririkana Ngai witũ ciana ingĩ iria ciĩna maruo, ingĩ ithe wa kĩrĩkanĩro nĩ ndwaru, tukahoya atĩ nĩ ũkũmatambũrũkĩria guoko gwaku o kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ. Ona kũrĩ angĩ ithe wa kĩrĩkanĩro marĩ mabũrũri matarĩ na thayũ, tukahoya atĩ nĩ ũkũheana thayũ thĩinĩ wa mabũrũri macio, ona nĩguo ciana citũ cikũre wega. Kinya ona tukahoya thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, ona nĩguo ciana cikũre ciĩna thayũ, cikũre cikũmenyaga na cikũre cikwendete. Ona ithuĩ tũrĩ aciari
tunaomba tutakuwa wazazi vielelezo, ili hata watoto wetu wanapokuona Mungu wetu wakatamani kujuana na wewe Jehova. Haya yote Jehova Mungu wetu yakitendeka, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Ona magithie Sunday school niguo mathie mathomithio na lugha ya mage understand. Turahoya Ngai twate ni ukumonekera, ona ni ukumahotanira, makiria ni ukumahotithia kuhitha kiugo giaku thiini wa ngoro ciao, ona niguo matigakuhitagirie. Na weka uguo Ngai witu, ngumo na ugoci ni igugucokerera, na kĩo kĩrathimo nĩ gĩgũtũkinyĩrĩra. Na twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tuna youth kanisani. Youth. Tunakuinua na tunakuabudu Mungu wetu. Twasema kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Kishukuru kwa sababu ya hawa watoto wetu wanalika ambao wamekuja hapa kanisani. Kishukuru hata kwa huwa uamuzi ambao wamefanya wakuja katika nyumba yako, wakaweza kufunzwa neno lako ili Mungu wetu wakujue. Na tunaomba Jehova utaendelea ni uthi na mbere ukimonekagira Ngai witũ, makiria ni uthi na mbere ukimaiguũragĩria, na ni ũgũtuĩka ona wa kũmatigithania na arĩa angĩ mwathani mareka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ona tũkwenda kumbũra na tũnua twitũ atĩ ithe wa kĩrĩkanĩro, atĩ nĩ ũkũhitha ciana ici thĩinĩ wa thakame ya Jesũ Kristo, atĩ na matigwĩka maũndũ marĩa tũraigua ma magigi. Makiria nĩ tũkũhoya ithe wa kĩrĩkanĩro atĩ ona makiumagara nĩ ũrĩ matongoragia, ona ũkamehereria mĩhĩnga ĩrĩa mangĩcemania nayo kũu njĩra-inĩ. Makiria tunaomba Mungu wetu ya kwamba wale ambao wako shuleni na katika kiwango chochote ambacho wako kwacho, tunaomba Mungu wetu ya kwamba utaendelea kuwalinda na hata hawataingia katika shinikizo la lika ambalo Mungu wetu linaweza kufanya wa kukasirisha kutokana na matendo yasiyofaa. Tunakumbuka kwamba miongoni mwao kuna wale ambao walikamilisha masomo yao ya kidato cha 4. Tukishukuru hata kwa zile alama ambazo walizipata, tukiamini Mungu wetu zitawawezesha kufika katika hicho kiwango kingine katika elimu yao. Kunao miongoni mwa hawa wamemaliza masomo yao katika vyuo na wanakutazama wewe wakiamini ya kwamba utawafungulia njia za ajira. Na kwa maana wewe Mungu wetu, wewe ndiye muweza yote, tunaomba ukapata kuwafungulia milango wakapata ajira, na hayo yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Wengine Mungu wetu wamekomaa, wamepata kazi na hata wanaamini ya kwamba utawapa wenzi wao katika ndoa. Na kwa vile Mungu wetu you are a matchmaker, tunaamini ya kwamba utawawezesha kuwapata wale ambao wanawafaa, na hayo yakitimia tutakumbuka kuliinua na kuliabudu jina lako takatifu. Tunaomba kwa zingira kwa damu ya mwana kondoo ukaendelea kuwalinda. Na haya tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Thank you. Ninaomba kama kuna ambaye alimaliza form 4, kama wewe ulipata grade zako, inua mkono juu. Hata hatutaki kujua ni gani, lakini tunajua ulipita. Inua mkono juu ili tukushangilie. Youth, wale ambao walimaliza form 4, hakuna mtu alipata matokeo yake ya KCSE? Hello. I know usually you shy away from the truths. Haya, tuwapigie makofi hata ingawa hawako karibu.
tunajua wako. Kama kuna mtu ambaye alisherehekea D-, halo, hamukuona hiyo kwa mitandao? Kama mtu alisherehekea na yeye ni MCA D-. Sasa wewe na tunajua ulipata zaidi ya hiyo, mbona usinue mkono juu? Inua mkono juu tufurahie, ili tufurahi kwa roho zetu na tukuombee Mungu akupeleke hapo pengine. Najua wako mitandao wako huko. Bas, tell them those that pass the exams that we are happy. And we thank God for them, for being orderly and disciplined, because God will take them to the next level. Sasa tumwalike LCC secretary ili atupatie mambo, anelele maundu maria mariho. Thengio muno. Nidamugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muriega. Tumsifu Yesu Kristo. Praise the Lord. Amen. Ritwa riakwa ni John Mwaura na ndi muhonoku. Muthenya wa umuthi ndirakenera gukorwo ndina uhonokio wa Jesu Kristo ni undu wa tha ciake agathii na mbere akenyitagirira nginya hau nginyitie. Ni muthenya uyu wa umuthi ni muthenya mwega, tondu ni muthenya uria turacokereria ithomo citu cieri. Tutiriga gukorwo na githomo gia Gikuyu, tutiriga gukorwo na githomo gia Gikuyu na ni ngwenda kumunyita ogeni inyuothe, na njoke nyite ogeni aria maratuona makigerera mitambo-ini. Tuge ni tumendete muno tondu ni manyitanagira na ithui, na njoke nyite ageni mundu wothe ungikorwo wi guku. Ni muthenya waku wa mbere gukorwo wi guku, no nguhoe urugame niguo tukuone na tukunyite ogeni na njira nditandito. Twina mugeni, twina ageni, turi arathime umuthi, twina ageni aingĩ. Asanteni sana. Ningwihoya kuma kuri kwaya itu makaribishe ageni. Of the Lord, we welcome you all to BC Ethica Town Church. We welcome you all. Feel free in the presence of the Lord. We welcome you. We welcome you. We welcome you in the presence of the Lord. We welcome you. Thengio kwaya. Ageni aitu ni mwaheo gakadi, ni ngumwihoya muiyurie, na wona githomo giathira ni mukuonio ni ushers haria muguthie niguo nginya muhote kugeithio na kwaririo ni elders. Ko mutikae kuma muthiete. No kumuririkania ati service, order itu ya service ni ati tukorwo na service igiri, ya Githungu na ya Gikuyu. Ya Githungu yanjagiriria kwanjia thaa 2:15 nginya thaa 4:30, na ya Gikuyu niyo second service yanjagiriria kwanjia thaa 4:30 nginya thaa 6:30. No umuthi service ya mbere tugutongoragio ni Ebenezer, na riu ino turatongorio ni Mugumo-ini South, na tukamacokeria ngatho muno. Kiumia giki kiroka
kwanjĩrĩria rũciũ twĩna a special week iretwo Covenant Week. Covenant Week ikahingũrwo rũciũ Jumatatũ kwanjĩrĩria thaa 11:30. Covenant Week nĩ kiumia kĩa bata mũno, nĩ kĩrĩa tũrirwo kũrindũra, kĩrĩa tũriniuaga kwerũhia, yes, kĩrĩa twerũhagia mĩhĩtwa na irĩkanĩro citũ na Ngai. Koguo rĩ, nĩ mũrahoywo inyuothe mũgoka kuma rũciũ nginya Friday thaa 11:30 nginya thaa 1 nĩgũgakorwo na indoor teaching, tũkĩhoya Ngai na tũkĩharagĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tũgagĩthiĩ na mbere na prayer and fasting kiumia gĩkĩ, na kwĩna district iria cigũkorwo mena mĩthenya yao special, nĩ mekũmenyithio nĩ elders a district. On Saturday nĩ tũgakorwo na worship experience, nayo ĩkanjĩrĩria thaa 9. Nĩ mũkuona twĩna mũgeni agakorwo agĩtũtongoria, nake aretwo Evangelist Lucy Wangeci. Tũgakorwo na ũhoro mwega wa kũgoca Mwathani, mũkerwo mũgoka tene kwanjia thaa 9:30. Nayo Sunday nĩyo kiumia tũgakorwo na parish event kwanjĩrĩria thaa 3, na nĩguo mũthenya wa kũrĩkĩrĩria Covenant. This will be igakorwo Covenant Sunday gũkũ kanitha-inĩ kwanjia thaa 3, na mũkaorio mũgoka inyuothe. Theme ya Covenant Sunday irauma kuma Habakkuk chapter 2 verse 2b, ikauga atĩrĩrĩ, O Lord, revive your work. Kuma hau nĩ tũgũthiĩ metha-inĩ ya youth onao nĩ marathiĩ na mbere na prayer and fasting. Nĩ manjĩrĩirio gatene, no makarĩkĩrĩria tarĩki 25 na makarĩkĩrĩria na gũcerera a children home. Nĩ mekũmenyithio tarĩki icio itanakinya. O desk-inĩ ya youth nĩ tũramenyithia atĩ kwanjia ũmũthĩ nĩ maranjĩrĩria podcast talk show. Ĩno ĩrĩkoragwo o mweri after the service, na youth arĩa me interested makerwo majoin. Na mũtongoria wa gĩthomo nĩ oria kana twĩna andũ arĩa marekire kĩgeranio all form 4 rivers a mwaka ũyũ na mĩaka ĩrĩa ĩhĩtũkĩte, nĩ marorio maregister na youth officials, na mũciari wothe wĩna form 4 rivers nĩ arorio aranĩrie na youth officials. Nĩ ngũmũririkania rĩngĩ twĩna cukuru PCA Thika Town School, cukuru wa magegania. Nĩ mũhingũre na nĩ tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ciana kwanjĩrĩria play group nginya grade 2. Mũgakĩũrio mũthiĩ na mbere na mũthiĩ na mbere na ndĩracerera kiugo gĩa Gĩkũyũ, kwandĩkithia ciana nĩguo thukuru witũ ũgĩkũre. Now, on a sad note, kuma district-inĩ ya Mugumo-inĩ West nĩ marauga mena kĩeha nĩ ũndũ wa gũtangatha gĩkuũ kĩa Mr. Simon Mwangi
Nĩ baba wa Grace na Sami Njaga. Gĩkuũ kĩu kĩronekire ira na mũkerwo ũhoro wa mathiko na fellowship nĩ mũkũmenyithio o ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Ngamũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria na ngakena tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtangatho gĩakwa kĩa mbere gĩa Gĩkũyũ. Asante sana. Tũthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani. Tũmũhũrĩre irũhĩ wega. Nĩ ageria Gĩkũyũ. Nĩ kũroneka nĩ Gĩkũyũ tũrĩgĩaga ngana service ĩno tũkamĩaragia na Gĩkũyũ na tũkahunjia na Gĩkũyũ tutegũtanganya gũtukania. Naigua na kiuga gũtanganya ndĩretha kiugo gĩkora tondũ nĩ wega kwĩruta rũrĩrĩ rũrĩa rwitũ githĩ tiguo ĩna tũgetĩagĩra ruo hatirĩ thĩna nĩ ndonire resources cianĩrĩrwo no kana kamwe karagaragia kwaria na Gĩkũyũ ga kũrĩa Kagumo acio angĩ nĩ matirahotaga gũkĩaria maragia Gĩthũngũ direct na nĩ challenge na tuone twĩna thĩna nĩ tondũ ciana citũ tiracionia maũndũ marĩa magĩrĩirwo. Ekei twĩte twarĩrie ngoro citũ tũigue tũgĩthomerwo ciugo kiugo kĩrĩa gĩgũtũma ciugo cio mũthenya wa ũmũthĩ harĩa mũhunjia gũkorwo akĩrora nĩ namba kĩ harĩa Ezekiel 40 verse 1 to 4 tũgũthomerwo nĩ mũndũ ũgĩtwo Erastus Thuo. Karibu Thuo. Mwathani akumio. Praise the Lord. Ithoma ritũ rĩkuma thĩinĩ wa Ezekieli 40 kuma mũhari wa mbere nginya wa kana. Niĩ ndĩrathoma njĩtagwo Thuo wa Njirũ makĩria moguo nĩ nyenda Kristo wa Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ezekieli 40 kuma mũhari wa mbere nginya wa kana na twanjĩrĩrie ũkorwo twĩ hamwe. Na rĩrĩ mwaka wa 25 kuma hĩndĩ ĩrĩa twarindũririo o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũcio mũthenya wa 10 wa mweri noguo mwaka wa 10 na nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa itũũra rĩahurĩire mũthenya oro ũcio ngĩigua ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova agĩkĩndwara o itũũra-inĩ rĩu ngĩkĩigua na cioneki cia Ngai atĩ andwarĩte o bũrũri wa Isiraeli akanjiga thĩ kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno na igũrũ naho hau kĩrĩma-inĩ kũu ngĩona o ta gĩtũũro kĩrĩa gĩakĩtwo mwena wa gũthini nake agĩkĩndwara oho na atĩrĩrĩ hagĩgĩkorwo he mũndũ ho na mũhianĩre wake watariĩ ta wa gĩcango na agĩkorwo anyitĩte rũrigi rwa ũguta ona mũrangi wa gũthima na guoko agakĩrũgama kĩhingo-inĩ. Mwari wa kana nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ mũrũ wa mũndũ wĩrorere maũndũ na maitho ona ũmeiguĩre na matũ namo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku nĩ ũndũ ũrehetwo gũkũ nĩguo nguonie maũndũ macio namo marĩa mothe ũrĩona ũmoimbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Kĩnyũrũ ithoma rĩa Ngai. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tuine tenzi na cia kwarika mũhunjia. Tenzi namba 16 kumtegemea Mwokozi. Inara
ria ngatho na tũgĩgũtĩĩa nĩ gũkorwo wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku. Mwathani, nĩ tũũkĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nyũmba ĩno yaku, kahoya atĩ gatũrũme ka ũthingu nĩ ũkwaria na ithuĩ, nĩ ũkwaria na ngoro citũ, na nĩ ũgũtũteithia Mwathani kũigua kiugo gĩaku na gũgwĩtĩkia. Tũgĩthiĩ gũikara thĩ, niĩ ngũtigwo ndũgamĩte ndahoya ũndũmĩre o ta ũrĩa ũngĩenda, ũkĩrĩithia aya wĩtĩire ona niĩ ũndeithie. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Nĩ ndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndĩ mwega, ndĩna thayũ, nĩ honokete mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩna ngatho kũrĩ Ngai nĩ kũhe mweke ona wa kuona mwaka mwerũ, na nĩ ndĩramũtĩa na ngũiga nĩ Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Njĩtagwo Titus Kamau wa Kariũki, niĩ na Jesu tũrĩ ndũgũ. Thĩinĩ wa first service tuma na family yakwa, no nĩ mainũka thutha wa gĩthomo kĩa mbere, na kuoguo nĩ tũrakenera Ngai nĩ gũkorwo nĩ atwĩkĩte wega ta family. Ũmũthĩ tũkũrora ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ na gũcokererio, a new hope and restoration. Na tũgũtongorio nĩ ciugo ciĩ thĩinĩ wa buku ya Ezekieli 40 mũhari wa mbere nginya wa 4. Na ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli rĩandĩkirwo nĩ Ezekieli, na akĩandĩka ibuku rĩrĩ marĩ ithamĩrio kana marĩ anyita mĩgwate nĩ andũ metagwo a Babyloni. Na hĩndĩ ĩrĩa manyitĩtwo mĩgwate na makarutwo kwao, nĩ makoretwo mehereirio ngwatanĩro ĩrĩa makoragwo na Ngai wao. Matingĩahotire kũmũrutĩra magongona marĩa mamũrutagĩra, matingĩahotire kũmũthathaiya na kũmũinĩra nyĩmbo iria mamũinagĩra, tondũ kũringana na ũrĩa mamenyerete na ũrĩa mekaga, mamũthathayagia na makamũinĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ĩrĩa yakoragwo itũũra rĩa Jerusalemu. Na kuoguo gũkorwo nĩ meheretwo itũũra rĩu, gũkorwo ho kwa Ngai wao nĩ gwakoretwo kweherete, na rĩrĩa makoretwo moranĩtwo na Ngai wao na magathamio na makamũrĩra, maigĩtwo rungu rwa ũtongoria, rungu wa ngai ingĩ cia a Babylon. No na rĩmwe andũ acio a Babylon nĩ mameraga na makamanyũrũria, makamera mamainĩre nyĩmbo iria mainagĩra Ngai wao. Na ũhoro ũcio nĩ wamaturaga ngoro, na ũhoro ũcio nĩ wamahinyagĩrĩria, na ũhoro ũcio nĩ watũmaga maigue maritũhĩirwo mũno nĩ mũtũrĩre. Na ihinda rĩgĩkinya, magĩtũmĩrwo Ezekieli nĩgetha amatũmagĩre ndũmĩrĩri. Na ihinda haha tũgũthoma gĩcunjĩ gĩkĩ thĩinĩ wa Ezekieli 40. Ezekieli thĩinĩ wa kĩoneki akĩoywo kĩoneki-inĩ, agĩtwarwo karĩma-inĩ karĩ handũ igũrũ mũno, na akĩonio itũũra rĩahanaga itũũra rĩa Jerusalemu. Na Mwathani akĩmwĩra atĩ nĩeharĩrĩirie kũmacokereria, na tũrerwo atĩ rĩrĩa akinyirio karĩma-inĩ kau, nĩonire mũndũ warĩ na kamũrangi ga gũthima, na akĩonio ũrĩa itũũra rĩa Jerusalemu na ũrĩa hekarũ ĩrĩikara rĩrĩa Mwathani arĩ mĩaka werũ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩ makoretwo manyarirĩkĩte
na magakorwo mahinyererekete, no Ngai nĩeharĩrĩirie kũmaka werũ, na kĩrĩa Ezekieli arona kuma Ezekieli 40 nginya Ezekieli 48 nĩ mũcoro wa Jerusalemu njerũ, nĩ mũcoro wa hekaru njerũ, tondũ Ngai nĩeharĩrĩirie kũmaka rĩngĩ, kũmacokereria, na rĩu kĩrĩa monagio kĩo no mĩcoro ĩyo, agakĩonio wariĩ, agakĩonio raihu, agakĩrwo haha hagaikara ũũ, haha hagakorwo hahana ũũ, na koguo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ maronererio. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩaroka gũtwĩrĩra tũkĩanjĩrĩria mwaka ũyũ ena mũbango wa gũcokereria mĩtũrĩre itũ. Bwana Yesu asifiwe. Tukĩanjia ithoma rĩu rĩa Ezekieli 40 mũhari wa mbere, studio mũngĩhe, nĩ gũtara maratara atĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa maikarĩte kuma rĩrĩa mathamirio. Give me Ezekiel chapter 40 verse 1 in Kikuyu. Na magatara nĩ mĩaka igana kuma rĩrĩa matwarirwo Babylon. Na rĩrĩ mwaka wa 25 kuma hĩndĩ ĩrĩa twarindũririo. Bwana Yesu asifiwe. Kururĩra gwĩka atĩa? Kũrindũrio. O kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũcio mũthenya wa 12 naguo mwaka-inĩ wa 10 kuma hĩndĩ ĩrĩa itũũra rĩahũrirwo rĩ, mũthenya oro ũcio ngĩigua Jehova ta njigereirwo guoko kwa Jehova akĩndwara o itũũra-inĩ rĩu. Koguo kwĩna ihinda inene, mĩaka 25 kuma rĩrĩa marindũririo. Bwana Yesu asifiwe. Thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli, Ngai nĩamakĩte na akamahitha thĩinĩ wa Jerusalemu, ona akamahitha thĩinĩ wa hekaru yake, no nao a Babyloni magĩũka makĩmarindũria. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana kwĩna andũ me haha matoĩ kũrindwo na kũrindũrwo nĩ gwĩka atĩa. Bwana asifiwe. Kũrindwo, arĩa matekũmenya kũrindwo nĩkĩ, ona okorwo kũrĩ andũ oimĩte gũtirĩ kĩndũ twarindaga ithuĩ tondũ tũtingĩakĩrindire mboga kana waru. No kwĩna andũ marindaga kĩ? Marigũ ona kana makorobia. Na marigũ kana makorobia marindagwo nĩkĩ? Nĩgetha merue. Ona moigaga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩega gĩkũrũ no irigũ, tondũ nĩrĩo ũngĩrinda rĩrue ũrĩe. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ ĩrĩa mwene marigũ angĩthiĩ aharĩrĩrie, ethe macoya, ethe gakũnia kana kĩrĩa gũtũmĩra kũrinda, ahure mĩahũ yake, amĩbange wega, amĩrinde na ohe harĩa igũrũ. No anga maigaga hau nja? Oyaga agathiĩ akahitha handũ matangĩonwo. Hihi mwene marigũ macio angĩkora marindũrĩtio angĩigua atĩa? Bwana asifiwe. Na ũrĩa ũtarindire angĩũka kũrindũria, kaingĩ ndarindũragia memeru. Arindũragia na mangĩrindũrio materuhĩte nĩkĩ gĩkĩkaga? Nĩ gũthata. Ciana cia Isiraeli cikĩrindwo, Jerusalemu cikarage kuo, na nyũmba hekaru ya Ngai ĩgĩakwo kũrĩa marĩcemanagia na Ngai wao. No andũ a Babylon magĩũka magĩka atĩa? Magĩũka makĩmarindũria. Magĩũka makĩmatunya kĩĩrĩgĩrĩro kĩao. Magĩũka makĩmatunya gũkorwo ho kwa Ngai wao. Magĩũka makĩmatunya kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai amerĩire.
magĩũka makĩmatunya wega wothe wa Ngai, makĩmatwara kũndũ kũngĩ, makĩmatwara bũrũri wa ithamĩrio, makĩmatwara kũndũ matũũraga marĩraga. No Ngai nĩokĩte akoya Ezekieli akamwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩharĩrĩirie kũmũcokereria kũrĩa mwatigire mwarindũrio. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ aratwarĩria agatwĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, no gũkorwo nĩ warindũrĩirio ciana ciaku harĩa watigĩte wacihitha thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, magĩũka makĩoywo, magĩnyitwo nĩ njohi, makĩrindũrio, rĩu ona ndũmenyaga kũrĩa marĩ. Mwathani aroiga nĩ aharĩrĩirie, nĩ acorete mũbango, nĩ acorete mũcoro ũrĩa gũka macokererie. Haleluya. Mũndũ ũgwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ mũhari wa kana ũroiga atĩrĩrĩ, akũrehete ũthikĩrĩrie na wone maũndũ marĩa ngũkuonia, ũmaige thĩinĩ wa ngoro yaku, tondũ no ũrĩtuĩka wa kumbũra ũrĩa Mwathani agwĩkĩte. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Give me verse 4. Verse 4. Ezekiel 40, verse 4. Tondũ Mwathani nĩ arathiĩ na nĩ egũtuĩka wega. Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, wĩrorere maũndũ na maitho, na ũmeiguĩre na matũ, na mo maũndũ mothe marĩa ndĩrĩkuonia ũmaige ngoro-inĩ yaku. Nĩ ũndũ ũrehetwo gũkũ nĩguo nguonie maũndũ macio, na mo marĩa mothe ũrĩona umbũrĩre nyũmba ya Isiraeli. Bwana Yesu asifiwe. Nyũmba ĩno tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ yakĩtwo na ĩkaharĩrĩrio na ĩkamũrwo, gĩtuĩke nĩkĩo kĩrĩma kĩrĩa tũrĩcemanagia na Mwathani, na nĩkĩo atũrehete handũ haha mũthenya wa ũmũthĩ, na mo marĩa ũkwĩonera na wĩiguĩre ũmaige ngoro-inĩ yaku, tondũ nĩ ũriumbũrĩra andũ ũrĩa Ngai ekĩte. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ no gũkorwo nĩ ũrindũrĩirio kĩhiko gĩaku, no gũkorwo nĩ ũrindũrĩirio wĩra waku, no gũkorwo nĩ ũrindũrĩirio ciana ciaku, ũkarindũrĩrio bamĩrĩ yanyu, rĩu ona mũtiaranagĩria, tondũ Saitani nĩ aingĩrire, nĩ athukathukire mũtũrĩre, nĩ akũrindũrĩirie. No Mwathani aroiga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ okĩte agakuonia mũcoro, akiuga atĩrĩrĩ atĩ ndacemanirie na mũndũ arĩ na kamũrangi akĩnyonia mũcoro ũrĩa Jerusalemu njerũ ĩrĩhana, ũrĩa kũrĩa kuo nyũmba ya Ngai, na nĩgetha macokererio. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa ciana cia Isiraeli ngũhĩtũkĩra Ezekieli kuonio kĩoneki gĩkĩ, rĩrĩa matuire gũcoka mathire kwĩ mũthamaki makĩmwĩra, ithuĩ nĩ tũiguĩte nyũmba ya Ngai witũ ĩtuĩkĩte o ta kĩgĩgĩ, tũhe rũtha tũkamĩake rĩngĩ. Bwana asifiwe. Na thĩinĩ wa buku ya Ezra na Nehemia makĩrekererio mathiĩ magake nyũmba ya Ngai wao, ona matiarũire, ona matiakinyirwo nĩ ihinda rĩa gũkararania, mathire makĩheo rũtha, tondũ ihinda nĩ rĩakinyĩte rĩa gwaka nyũmba ya Ngai rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte Ngai atũthare kumana na arĩa matũrindũririe. Bwana Yesu asifiwe. Ihinda nĩ rĩkinyĩte Mwathani atũrekererie kuma moko-inĩ marĩa manyitire iroto citũ mĩgwate, arĩa manyitire merirĩria ma ngoro citũ mĩgwate, magĩtũruta wega-inĩ wa Ngai, magĩtũruta gĩkeno-inĩ kĩrĩa twakenaga, magĩtwĩkĩra kĩeha, magĩtũma tũhinyĩrĩrĩke. Rĩu ona tũtimenyaga wega nĩ atĩa na ũru nĩ atĩa, no Ngai nĩ augĩte nĩ aroka gũtũcokereria, nĩ aroka gũtũrathima, nĩ aroka gũtũhe gĩkeno kĩerũ. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ĩno tũranjĩrĩria mũthenya wa rũciũ, tũrerwo nĩ wiki ya kwĩrũhia irĩkanĩro citũ na Ngai, na tũhetwo theme kuma ibuku rĩa Habakuk, tukerwo atĩ revive, O Lord, revive your work. Ngai ũka warahũre
wĩra waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na no mũhaka Mwathani arĩ na kiugo gĩkĩ gĩa gũtwarahũra, na nĩ egũtwarahũra, na nĩ egũtũcokereria, na nĩ egũtũkĩrĩria. Na nĩkĩo ndĩrera mũndũ wiki ĩno kuma mũthenya wa rũciũ ũkawanjĩrĩria kwĩnyitithania na kĩgongona gĩkĩ, ũkawanjĩrĩria kuga niĩ nĩ ngwenda kwarahũrwo werũ, tondũ kwĩ maũndũ manyitirwo mĩgwate, kwĩ maũndũ marindũririo, na maũndũ macio nĩ ngwenda kũmacokereria. Nĩ ngwenda Ngai agĩũka kwarahũra wĩra thĩinĩ wa nyũmba yake, thĩinĩ wa andũ ake, ona niĩ ngorwo hamwe na arĩa mekwarahũrwo. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo ndũgatigwo na thutha tũkĩanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ, uga ona niĩ, ona niĩ, ona niĩ, gũkorwo ho gatagatĩ-inĩ ka arĩa wĩra wao ũkwarahũrwo, arĩa tũngĩkorwo nĩ twarindũririo nĩ ũrĩa mũũru mũcukani, agĩũka akĩiya ciana citũ, tuokĩte tũkahitha kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩĩra Mwathani twarehe ciana ici, twacihitha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nake ũrĩa mũũru mũcukani agĩũka agĩcirindũria. Bwana asifiwe. Agĩthiĩ agĩcirinda na njohi, agĩthiĩ agĩcirinda na bangi, agĩtunya andũ athuri ao, akĩmarindũria, akĩnyita bamĩrĩ itiaranagĩria. Rĩu ona kũrarĩ Christmas na matingĩracemanirie, tondũ nĩ arindũririe ũrũmwe thĩinĩ wa bamĩrĩ. Tũrera Mwathani atĩrĩrĩ, agĩcora werũ, tũkwenda gũkorwo ho, nĩgetha tũcokererie thayũ, nĩgetha tũcokererie gĩkeno, nĩgetha tũrinde rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ he kĩrĩa twendaga gũtuĩka, he kĩoneki kĩrĩa twarĩ nakĩo igũrũ rĩa ciana citũ, he kĩoneki kĩrĩa twarĩ nakĩo igũrũ rĩa mĩtũrĩre ĩyo, no nĩyokire kĩrindũrio. Tũrera Mwathani atĩrĩrĩ, yes nĩ twarindũririo, no nĩ tũkwenda kũrũmanĩrĩra nawe, na nĩgetha tũtũũre tũrindĩtwo thĩinĩ wa wega wa Ngai. Arĩa angĩ ona ti kũrindũrio twarindũririo. Nĩ ithuĩ twekire atĩa? Nĩ ithuĩ twerindũririe. Ithuĩ ene twarindĩrwo nĩ Mwathani, tũgĩthiĩ tũgĩka atĩa? Tũkĩrindũrĩria. Nĩ ithuĩ tweyĩkire ũguo, nĩ wĩra wa moko maitũ. No Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, ndarenda kũmenya kana nĩ kũrindũrĩrio warindũrĩirio, kana nĩ kwĩrindũrĩria werindũrĩirie. Nĩ aroka gũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ aroka gũgũcokereria, nĩ aroka gũgwĩka ũndũ mwerũ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Rĩmwe ciana citũ ciorire, no na ti kũiywo ciairwo. Nĩ ithuĩ twekire atĩa? Twateire. Ngĩkũra rĩ, kũrĩa mami rĩ, nĩ arugaga chapo, na chapo ithuĩ tũkĩrugĩrwo citiakoragwo ci cia iria rĩmwe. Ũguo nĩ tũkũrĩa ũmũthĩ na tũgacoka tũrĩe rũciũ ranji. Rĩu arugaga, twarĩa hwaĩ-inĩ rĩ, akaiga icio ingĩ, na ũcio rũcinĩ agĩthiĩ kĩbarũa rĩ, akaiga ndiro. Angĩkorwo warereirwo ta kũrĩa ndarereirwo, kwanyu nĩ kwarĩ ndiro, tiguo? Kwanyu nĩ kwarĩ ndiro. Rĩu rĩ, mami atigaga iga ndiro na akahinga, nĩgetha rĩrĩa riumĩra arĩoka gũtũhe ranji ya chapaci irĩkũ. No ũrĩa mami atoĩ rĩ, atĩ ũngĩgucia nduruwa ya igũrũ rĩ, nĩ ũkũhota gũkinyĩra kĩrĩa gĩothe gĩkĩ. Rĩu ndetagĩrĩra thiĩ, ndona nĩ anina ta ithaa rĩmwe ũguo rĩ, ngathiĩ ngaruta kĩnduruwa kĩa igũrũ, ngaruta mbakũri ĩrĩa ĩna kĩ, na cabaci, ngacomora ĩmwe,
no tondu ciuma ndare no ndu wa mbere arikoka ni gutara ngoya imwe haha gatagati ngakunja meri ndu aritarira haha mwena riu cigatuika no ciacoka na mbere yuma ho amugira wega ngacokia na ngacokia nduruwa yake ni ngahimbita chapo yakwa wega ithaa riake rioka-ri ni ndirikorwo wa mbere guthie kuoya tondu ndiramenya nyamu citireka atia ni ndiramenya nyamu ici itiraigana koguo ngukorwo ndi wa mbere na njomoke thie biu rimwe twituaga ũngĩ mũno no ciana iria tũrarera na iria ndĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũgĩ gũkĩra ũrĩa ndĩreciria rimwe ndahota gwĩciria atĩ nĩ akĩĩgu no tũmaũndũ tũrĩa njĩkaga nĩ kwĩrindũrĩria ndĩrindũrage no kwa mami ndoĩ no access no ũkorwo wĩciragia tũmaũndũ tũrĩa wĩkaga kũu ũguo ukamera ĩno nĩ njuici ya andũ anene ĩno mũthia soda yanyu ĩndĩrĩ ho ĩno ndũgeke atĩa no mathiaga magatahia magakuongerera kĩ hĩndũ igua nĩ mũĩ Wĩyo ũgĩcoka kũũria nũ wakũrindũrĩirie we mwene nĩwe wekire atĩa we mwene nĩwe werindũrĩirie no ũhoro ũrĩa mwega mũthenya wa ũmũthĩ gũtiramakania kana we nĩwe warindũririe kana nĩ kũrindũrĩrio warindũrĩirio mwathani nĩ aratũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ mwathani nĩ aratũcokereria mwathani aroiga atĩrĩrĩ nĩ njorete werũ mĩtũrĩre ĩyo yarindũririo o kũrĩa yarindũrĩirio Bwana asifiwe. Haleluya. Na ihinda rĩa mwathani nĩ rĩrĩ na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ mwaka ũyũ mwathani aroiga nĩ aroka kwarahũra uga mwathani gwakwa kwanyitanire tene Bwana asifiwe. Gwakwa kwanyitanire ndirenda ũke ũndorere tondũ niĩ ndimenyaga wega kana niĩ nderindũrĩirie kana nĩ kũrindũrĩrio ndarindũrĩirio kana nĩ mothe matukanĩte no ndahoya mwathani ũke ũndirikane ũke ũnjokererie ũke ũndathime o ũrĩa ndageria mwathani gũtirĩ ũndũ ũhotekekaga o ndanjia kabiacara gakagwa mwathani ndimenyaga kwarindũrĩirio nakũ no o ũrĩa kũhana rĩ niĩ ndĩrenda kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ mwathani kĩhiko gĩkĩ ndimenyaga kana nĩ niĩ ndarindũririe kana nĩ kũrindũrĩrio ndarindũrĩirio no ũrĩa kũrĩ mwathani mwaka wa 2025 ndoiga o ta ũrĩa ciana cia Isiraeli cieterire mĩaka ĩyo 25 kuma rĩrĩa ciarindũririo ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩa gwakwo rĩngĩ mwathani agocwo Bwana Yesu asifiwe. Na koguo tukiri guku na mwathani agagitwira atiriri maundu macio ekuga na maundu macio ekuonania umekire ngoro-ini yaku tondu ni uri ukakumbura andu uria mwathani agwikire. Ni njui turi na ruo ruingi ngoro-ini citu na ni twehinyagiriria tukonania smile njega no twacoka thiini wa nyumba citu ni kieha githeri ni maithori matheri tukirĩrĩra ciana citũ tukirĩrĩra aria tuciaranĩirwo nao tukirĩrĩra maundu ma mĩtũrĩre itũ uria matukanire uria mahinyĩrĩrĩkire uria makobobanire tutimenyaga rĩo tondu nĩ kwaritũhire no Ngai aroiga kũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩerũ. Ngai aroiga nĩ kũrĩ ũndũ mwerũ aroka gwĩka. Ngai aroiga nĩ aroka kwarahũra ona marĩa makuire. Bwana Yesu asifiwe. Ni aroka kumarahura ni aroka gutwaka na tamaka Ngai witũ ndaratu judge yuthi maroiga atiriri we listen
But we don't. Mwathani witũ ndaratũjaja no korwo nĩ ithuĩ twarindũririe aratwĩra ndaratũjaji ithuĩ tũke twĩrehe kũrĩ we tũmwĩre Mwathani twarahũre tondũ Mwathani ona tene nĩ twahoyaga rĩu ona tũraigua kwĩna thĩ kwanga 21 cia kũhoya wageria tene wathiaga thikũ 40 no mũthĩ ona ĩmwe na ti kũrwara ndĩrahotekeka igĩkinya thaa 4 wanjĩrĩria rũcinĩ ĩkinya cigana ũhutĩte titorĩte mĩaka 2 warigũka gwathire atĩa na nĩ ndahingaga Mwathani njarahũra niĩ ndĩrona ta ndarindũririo. Bwana asifiwe. Nĩ wahunjagia ona nĩ wekĩragwo programu-inĩ cia palace rĩu ũngĩrwo wĩkĩrwo ya district mũthenya ũcio ũrarutĩra wĩra Mlolongo ithaa rĩa mahoya rĩakinya ũkoiga kajamu gacikanĩte Mombasa Road tondũ ũhingũragia Bible kuma kĩanjĩrĩria 1 nginya kũguũrĩrio 22 ũgetha kamũhari ũngĩra andũ a Ngai gakaga na wahunjagia ũrera Mwathani niĩ Mwathani ũkoriũkie wĩra waku thĩinĩ wakwa tondũ anga nĩ ndarindũririo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wĩthime ngoro-inĩ yaku wĩrore gĩkĩ ti kĩhunjio kĩa andũ othe nĩ kĩhunjio kĩa mũndũ ũgethima ũkarora kana he handũ wekire atĩa he handũ warindũririo tondũ mahoya ũthiaga district Sunday tondũ gũtikĩrĩ kũndũ kũngĩ ũrĩgĩthiĩ family Sunday mahoya macio mangĩ ũkoneka district Sunday kana rĩrĩa ũkareherwo gwaku Omere mwe nĩ ũthiaga ũkariganĩra tũgĩthondeka preaching program tũgĩthondeka program za this ũkariganĩra tondũ ĩkaga atĩa ndũkaga nĩ warindũririo. Bwana asifiwe. Tumenya wega kana nĩ kũrindũrio kana nĩ kwĩrindũria no ũrĩa kũrĩ Mwathani aroiga nĩ aratũcokanĩrĩria ithuĩ provided hena kũrindũrio handũ rĩ Mwathani aratũcokereria aratwaka rĩngĩ ithuothe tondũ indo ici cigũkũ thĩ nĩ citũ Mwathani tũtikwenda gũikarana ta andũ marĩ na kĩeha gĩkeno gĩothe nĩ gitũ tũtigũtũra na maithori. Mwathani augĩte mwaka ũyũ nĩ aroka kwarahũra na rĩrĩa arahũra wĩra mwega ithuĩ twarũgamaga na wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twarũgamaga na wĩra wa Ngai no tũtimenyaga wega ũkĩrutwo no ũtegwĩka atĩa no ũtekũrutwo tondũ nĩ twarindũririo Ngai arotũteithia tũtirĩ na kĩeha mũthenya wa ũmũthĩ tondũ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro tũtirĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa ciana citũ iria ciũrĩire njohi-inĩ tondũ Mwathani aratwĩra ena mũbango mwega. Bwana asifiwe. Kuma chapter 40 ya Ezekiel nginya chapter 48 gũtirĩ ũndũ ũngĩharerwo hau no ũraihu wĩigana wariĩ wĩigana ũraihu wĩigana wariĩ wĩigana ũrĩa Mwathani araka hekarũ rĩngĩ nake mĩtũrĩre itũ noguo ĩrathimwo nĩ Mwathani na nĩguo ĩharĩrĩirie na nĩkĩo tũrehire karĩma gaka karĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe. Atũrehe gũkũ atũhe kĩĩrĩgĩrĩro no rĩmwe na ithuĩ nĩ tũkĩrutaga gũkũ tũgathiĩ kwetha kĩĩrĩgĩrĩro kũndũ kũngĩ no kĩĩrĩgĩrĩro gĩ karĩma-inĩ karĩkũ kĩĩrĩgĩrĩro gĩ karĩma-inĩ gaka gũtirĩ kũndũ kũngĩ arĩa marindũririo mangĩcokio tiga karĩma-inĩ karĩkũ gaka na nĩkĩo ngwenda ithuothe tũrũgame tũrore ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ tũrore andũ aitũ na arĩa twendete tũrũgame tũrore harĩa tũrona ta marindũrĩirio ona tũrore harĩa twarindũririe
tuvire mwathani tukwenda ukiarahurana ona ithuĩ twarahure na koguo ngwenda mũndũ athiĩ mbere ya Ngai wĩre mwathani wĩna kũrindwo na kũrindũrio ihanĩkĩte twahoya ũtwarahure tukahĩtũke mwathani ũnjiguĩre ngwenda tuhoe na ngwenda tuhoe na mundu ukoretwo arugamite ihoya tondu arora he handu we harindũririo destiny yake. Warora ciana, warora brother, warora sister, he ruo rũtũrĩte rũkũrĩrĩite, ũrĩrĩte na wĩna maithori nĩ ũndũ wa ũrĩa mĩtũrĩre ya andũ aitũ ĩhana. No kauga Mwathani, ũroiga Mwathani haha niĩ Mwathani nĩ twarindũrĩirio. Haha Mwathani tũtiekirwo wega, haha Mwathani nĩ twanyaririrwo. Na kwenda mũndũ ũngĩkorwo na ihoya ta rĩu, oke haha mbere tũhoe nake. He mũndũ ũkoretwo ũkĩrũgama nake na mahoya, meet your brother, meet your sister. Aya ũkorwo nĩ mũthuri waku kana mũtumia waku, aya ũkorwo nĩ we mwene, ũroiga atĩ ngoro yakwa ĩrĩ na ruo, nĩ marĩa ngoretwo ngĩgerera, nĩ ruo ngoretwo ngĩgerera. Mwathani ena mũbango wa gũcokereria andũ, ena
na mũbango wa gwaka mĩtũrĩre ya andũ rĩngĩ, tondũ nĩ macaitani nĩ atũrindũrĩirie, tondũ nĩ macaitani nĩ atwĩkĩte ũũru. Ciana cia Isiraeli ona cirindĩirwo Jerusalemu, Ababuloni magĩũka makĩmarindũria, magĩũka makĩmeka ũũru, magĩũka makĩmanyarira, na magĩkorwo na ruo na maithori maingĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ araria na ithuĩ. Agatwĩra arĩ na mũbango wa gwĩka ũndũ mwerũ, arĩ na mũbango wa gwĩka wega, arĩ na mũbango wa kũhonia ngoro citũ, arĩ na mũbango wa kũhura maithori maitũ. Tũkĩanjĩrĩria mwaka, tũrenda kwĩra Mwathani, reke maithori maya makinye mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bamĩrĩ citũ nĩ iharaganĩte, reke ũhoro ũyũ ũkinye mũthia. Ona tũtiaranagĩria, reke ũhoro ũyũ ũkinye mũthia. Kũrĩ na ruo rũingĩ. Tũranjĩrĩria mwaka na kuuga nĩ mwaka wa gĩkeno, ũyũ nĩ mwaka wa kwerũhĩrio. Tũtigũikara na maithori rĩngĩ. Nĩ twĩtuĩte mũno, tũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ atĩ nĩ tũra-smile, no twacoka mĩciĩ-inĩ itũ tũrĩ na kĩeha na tũrĩ na maithori. Tũrera Mwathani twakĩre mĩako mĩerũ. Ndĩrenda woe ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ, warĩrie Mwathani no mwĩre ũhoro ũcio ũgũturĩte, ũhoro ũcio ũkũhinyĩrĩirie. Mwĩre ngoro yaku ĩrĩ na ruo, angĩkorwo ũrarũgama na mũndũ mũgwete na rĩĩtwa na wĩre Mwathani, nĩ ũkwenda kuona ũgarũrũku, nĩ ũkwenda gũtuĩka wa gũkoimbũra atĩ Mwathani nĩ agũcereire. Gatagatĩ ka destiny iria itunyanĩtwo nĩ Shaitani, nĩ ũraigua ũmũthĩ nĩ ũkwenda kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Uge Mwathani, niĩ nĩ ndarindũririo, na ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmenyana nawe, ũnjake mwako mwerũ, nyume kũnyitwo mĩgwate nĩ Shaitani, hota gũgũtungata, tondũ niĩ nĩ njũĩ Mwathani ndĩ ndungata yaku. Wĩ hau na nĩ ũroiga nĩ ũkwenda kũhonoka ũmenyane na Jesũ. Oya guoko gwaku igũrũ. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ maritũ. Tũhũrĩre Mwathani rũhĩ. Aya moete guoko tũkinyũkie ikinya rĩmwe mbere. Shaitani nĩ aiyĩte mĩtũrĩre. Shaitani nĩ aiyĩte mĩtũrĩre ya andũ ake. Akamenyarira, akamenyita mĩgwate. No tũrutĩre Ngai wĩra na twĩke maũndũ ma magegania. Shaitani akĩte akanyita mĩgwate mĩtũrĩre ya ciana cia Ngai, na ciana cia Ngai iratũũra na maithori. Destinies have been stolen. No Mwathani aroiga, today we are recovering. Today we are recovering the kingdom. Tondũ Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Mwathani nĩ aroka kũhonokia andũ ake. Mwathani nĩ arindũrĩte, Shaitani nĩ arindũrĩtie destiny. Kũrĩ na andũ metĩirwo maũndũ manene, kũrĩ na andũ metĩirwo maũndũ manene, no Shaitani amenya mwakinyanĩra
nĩ mũkaruta wĩra mũnene, nĩ mũkegwatĩra ũthamaki, akĩmũrindũria mũtarĩ mũrakinyanĩra. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ aretana, akoiga wĩ hau na nĩ ũkwenda gwĩtĩkĩra Mwathani Jesũ, na angĩkorwo ũgũtigĩtwo gĩtĩ-inĩ na nĩ ũraigua nĩ ũretwo ũke wĩtĩkĩre Jesũ, nĩ njũĩ nĩ hakoragwo ngucanio nene, nĩ ũkoragwo ũkĩigua anga nĩguo, nĩ ũkoragwo ũkĩigua ngatirĩ itua, no Mwathani nĩwe ũragwĩta, arũgamĩte mũrango-inĩ akĩringaringa, na aroiga mwana wakwa hingũrĩra, njoke ngũhonokie, njoke nguonie magegania, njoke ngũrathime. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkũnyitanĩra na aya ana metĩkĩra gũtua itua atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa kũhonoka. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwana witũ wetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Ngai ehaana nĩekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ aitũ nĩtũĩ tũrĩ ũhoro wake. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwana witũ wetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Ngai witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tuoya ikinya rĩa wĩtĩkio na tũimĩra haha mbere, tondũ nĩ tũĩ Mwathani nĩ tũkoretwo na ruo, tondũ nĩ tũĩ Mwathani ngoro citũ nĩ inyarirĩkĩte, nĩ watwĩrire wega, nĩ watũĩ ona tũtanombwo nda cia manyina maitũ, na Mwathani ũgĩtũrehe thĩ ĩno watũmbire tũikarage, no ũrĩa mũũru mũcukani agĩũka agĩtũiyĩra, agĩũka agĩtũrindũria, agĩũka agĩtutunya kĩĩrĩgĩrĩro gĩa ciana citũ, agĩtũtunya kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ihiko citũ, agĩtũtunya kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mabiacara maitũ, agĩtũtunya gĩkeno thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Mũthenya ũmũthĩ nĩ watwarĩria atĩ nĩ ũbangĩte kwarahũra, nĩ ũbangĩte gwaka mwako mwerũ, na tũrerehe mbere yaku Ngai atĩ karĩma-inĩ gaka ũtũrehire nĩ tũkũgĩa na ũira mwerũ wate Mwathani kwĩ mĩtũrĩre ũcenjetie. Mwathani angĩkorwo he ũmwe witũ ũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ ugĩte Mwathani ngarũra, twahoya ũmũgarũre, twahoya ũmwerũhie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo Mwathani kũrĩ ũroiga ririkana mwarĩ wa ithe witũ, ririkana mwarĩ wa maitũ, ririkana brother yakwa, ririkana mũthuri wakwa, ririkana mami, ririkana mwana wakwa, tũrahoya Mwathani acio marindũri tũtũũraga tũrĩraga nĩ ũndũ wao, o harĩa marenda gĩkeno tũramarathĩra na tũkametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona arĩa tũngĩkorwo tũtionete ihinda iraihu tondũ nĩ mahuririo na magĩthiĩ, tũrametia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. By the name of Jesus, we call for their restoration. By the name of Jesus, we call for their restoration. Na nĩ tũĩ nĩ ũcokagĩrĩria Mwathani, ũtwĩraga thĩinĩ wa Luke chapter 1 verse 37 that there is nothing impossible with God. Ona marĩa mothe tũkũreheire Mwathani gũtirĩ ũtangĩhota, na nĩ ũhotete. Mwathani ũgũtwanjĩrĩria mwaka mwerũ na kiugo kĩnene atĩa, atĩ nĩ ũroka kwarahũra
wĩra waku thĩinĩ witũ. Mwathani nĩ kũrindũrio twarindũririo. Wĩra ũrĩa warĩ thĩinĩ witũ waku ũgĩthira. Wĩra ũrĩa mwega wanjĩrĩirie thĩinĩ wa arĩa Mwathani twendete ũgĩthira. Na tũrahoya Mwathani atĩ ũmarahũre, ũmacokererie. Tũrahoya ũguo tondũ nĩ tũĩ nĩ wĩkaga. Tũrahoya ũguo tondũ nĩ tũĩ Mwathani ndũtũringaga itherũ. Na ciĩranĩro ciaku nĩ na amina. Noguo nĩguo twetĩkia. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Twetĩkia ũguo atĩ Mwathani nĩ atwĩkĩra. Acio angĩ maikare thĩ, ndiguona aya marĩ haha, na ũrĩa ũngĩenda kwĩyongerera hamwe nao. Elders, no tũkuhĩrĩrie kanitha tũrũgame nĩgetha tũhoe na andũ aya metĩkĩra gũtua itua rĩa kũmenyana na Mwathani. Ũngĩmenyana na Jesu mũnyitane guoko nake, wona ũtheri mũnene. Ũngĩmenya Jesu nawe wamũmenya, ũkwendana nake kũna. Ũkĩona mũthenya mwerũ wamũmenya Jesu ki. Amen. Nĩ tũthiĩ mbere ya Ngai twĩre Ngai nĩ wega. O mũndũ athiĩ mbere ya Ngai twĩre Ngai nĩ wega. Nĩ ũndũ wa gũcũthĩrĩria ndungata ici ciake, akona kũrĩa cirorĩire na kũrĩa iraikĩtio nĩ ngoma, na magucia amarehe hakuhĩ nake. Reke twĩre Ngai nĩ wega. Aria kiugo kĩmwe igũrũ wa ndungata ici. Aria kiugo kĩmwe igũrũ wa mũthuri ũyũ, wanake aya erĩ, na igũrũ rĩa mũirĩtu ũyũ. Wĩre Ngai nĩ wega. Na tũhoe Ngai atũrĩa mahithĩte na mamenyereire. Oh Lord, we thank you. Oh God, we worship you. Nĩ twagũtĩa Ngai nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Nĩ twakwambararia Jehova tondũ wĩ mwega. Glory and honor to your Lord. We worship you. We worship you, Jesus. We honor you, dear Lord, for your faithfulness. Thank you, Jesus. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, nĩ twagũtĩa Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩ tũĩ igũrũ maũndũ mothe nĩ marũgamio nĩgetha gũkenererwo wĩra ũyũ warutĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ithuĩ twanyitanĩra na araika othe a matu-inĩ na arĩa othe me kũu igũrũ, tũkiuga wĩ Ngai na wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku. Nĩ wega Ngai wa matu-inĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa. Nĩwe wamombire na ũkĩmaiga mũhuro ũyũ wa riũa. Mwathani no nake Shaitani nĩ amanyitĩte mĩgwate,
akamekera akamatumumia maitho mao makaga gukuona na kumenya uhonokio waku. Nĩ twagucokeria ngatho tondu Ngai nĩ watwendire tutanakwenda na ũkĩruta mũrũ waku wa mũmwe agĩkua mũtharaba-inĩ na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ tũhonoke. Nĩ wega Ngai tondu nĩ wahonokia aya aku. Nĩ wega Mwathani tondu nĩ wamaiguĩra tha. Mwathani nĩ manyarirĩkĩte mũno, nĩ magiyĩtwo nĩ caitani, mĩtũrĩre yao nĩ nyitĩtwo mĩgwate ihinda inene nĩ ngoma, no nĩ twakena Mwathani tondu kwĩna mwĩhoko, tondu kwĩna mwĩhoko. O ũguo atũririkania mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mwĩhoko. Nĩ wega Ngai tondu nĩ wamahonokia. Ngai wa matu-inĩ gĩthukĩ rĩrĩa mũtĩ watemwo Mwathani, gĩthukĩ nĩ gĩthundũkaga rĩngĩ. Nĩ wega Ngai tondu caitani nĩ atemete ũyũ, no Mwathani nĩ waũthundũra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho. Rĩu Ngai wa matu-inĩ twakũhoya nĩ ũndũ wa itua rĩrĩa matua mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa matu-inĩ ũrotũrania hamwe nao. Mwathani ũromahitha na thakame yaku, ũromarigicĩria Mwathani wa matu-inĩ, mekĩrĩre rũirigo Ngai mwega, na nĩgetha caitani ndakanamone Mwathani. O matua itua mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩromateithia matũrie, ũngĩromateithia matũrie. Itua rĩrĩ matua na macagũra kũhonoka na gũkwenda na gũgũtũrĩra, mangĩrotũra harĩ we. Mahithe twagũthaitha Ngai, mahithe twagũthaitha Mwathani, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ matua Ngai twahoya ona mĩtũrĩre yao nĩ gũcenjia. Twahoya mĩciĩ yao nĩ gũcenjia. Twahoya mahoya marĩa matũrĩte mahoyete Mwathani, merirĩria ma ngoro ciao nĩ ũndũ wa itua rĩrĩa matua ũmũthĩ nĩ megũkinyanĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Mwathani ũngĩromaihũria hinya Ngai, ũngĩromahe hinya mwerũ mahote gũthiĩ thabarĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nake caitani nĩ twamũkania kuma ũmũthĩ atĩ ndekuma aya thutha rĩngĩ. Nawe tondũ nĩ ũheanaga hinya Ngai, ũngĩromahe hinya wa gwĩtiria magerio rĩrĩa moka makahota gwĩtiria. Mahe hinya wa kũhoya, makehoera na makahoya Ngai nĩgetha ũmatongorie na ũthiĩ na mbere na kũmateithia. Ngai wa matu nĩ twagũtĩĩa mũno Mwathani, ona arĩa angĩ matigarĩte na gũkũ nja, tondũ we Ngai wĩ hinya, nĩ tũĩ nĩ ũkũrehe aingĩ ũthamaki-inĩ waku Mwathani. Ũtwĩtĩte Ngai nĩgetha tumagare tũhunjie ngumo yaku, aingĩ makũmenye, arĩa matakũĩ makũmenye na moke ũthamaki-inĩ waku Mwathani. Na ithuĩ twakũhoya ũtwĩkĩre hinya na nĩgetha tũhote kumagara tũrehe aingĩ ũthamaki-inĩ waku. Nĩ twagũtĩĩa mũno na twakwambararia. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kiugo kĩa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na njĩra nene ũguo. Nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, na nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesũ Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen. Nĩ ngwenda mũcokere thutha wakwa na nĩgetha mumbũre ũguo mwetĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. Uga niĩ na ũgwete rĩĩtwa rĩaku. Uga niĩ nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũranĩtie na niĩ na nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũndeithia gũkumbũra. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhonokia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kũndeithia gũtua itua rĩrĩa ndatua mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndatua itua ndoiga atĩ kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na ndĩtungatagĩra Ngai na ngũtũũra kwa Ngai matukũ mothe ma muoyo wakwa. Na ndakũhoya Ngai ũtharie rĩĩtwa rĩakwa kuma ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ndakũhoya Ngai ũndeithie kuma ũmũthĩ na nĩgetha thiage kũringana na wendi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndathikia. Amen, amen. Tupigie Yesu makofi. Amen, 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 amen. Bwana asifiwe. Tusimame tũrũgame na igũrũ. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩngũhoya tũrore na gũkũ rora iriko rĩa andũ-inĩ na hoe elders tware raini haha tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa ndungata ici cia hũrai rũhĩ rwega makĩria rũ. Amen, amen, amen. Ngwenda
twambĩrĩrie harĩa Mwathani arogocwo mwarĩkia gũtũgeithia na kũruta ũira nĩ ũira wa mbere wĩ bata mũno tondũ nĩ ũmenyithagia shaitani atĩ we nĩ twatigana. Mwathani arogocwo mwarĩkia gũtũgeithia na mwaruta ũira wa ngoro yanyu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũgũtũgeithia twĩ elders na nĩgetha tũmũkaribishe ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Nicholas Kinyua, nyumĩte mwena wa Laikipia na Nyuki, thomaga kanitha wa congregation ya Mahiga-inĩ parish ya Timau Presbyterian na Nyuki. Nĩndagena mũno nĩ kũhonoka ngĩaria kaũndũ kanini kuma lost my mom last year. Nĩrĩo ndakinyũkirie kweherera kanitha hanini nĩ ma stress ũguo no nĩndakena mũno nĩ kũhonoka. Nĩngũiguĩte nderwo ageni marũgame no niĩ ndinarũgama tondũ nyuma na guoya. Ndutaga wĩra gũkũ Thika na ngoragwo ndĩ ndereba. Thank you. Wĩikaraga kũ? Njikaraga haha thutha wa kanitha wa Kingdom Sika hau. Praise God. Bwana asifiwe. Nipungieni mkono kama unaniona. Elders hamaretwa ni JC kama wa Mwagi. Nimefurahia nimeokoka mchana ya leo. Na nasikia roho yangu imeridhika. Same case na my friend tumwambia tusimame hata mimi nikaogopa. Lakini I'm so glad. Nilitoka Mombasa jana. Nikafika asubuhi. Na nashukuru nimeokoka. Amen. Praise God. Amen. Praise God once again. Amen. Majina ni Edna Kendi Kimathi. Nimefurahia kufika hapa leo. Nasikia nimebadilika, mimi si mwenye venye nilikuja hapa, nasikia kuna kitu Mungu ametenda ndani yangu. Amen. Last year it was a painful year to me. Nimekuwa nikilia, but I thank God kwenye amenifikisha. Na naishi hapa Wetedi. Nashukuru. Amen. Praise God. Praise God again. Kaona niona nipungie mkono. Haya, majina ni Alex Ngoge. Natoka hapa Thika section 9. Si mara ya kwanza kuokoka. Ni mara ya pili nilikuwa backslide juu. Okay, hiyo yote ishapita. The old is gone. And God is doing a new thing. Yes. Amen. God is going to revive his work in me. I believe so. And I'll aspire to grow and build my relationship with Jesus. Amen. Santeni. Bwana asifiwe. Twahoya utorie rita rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwanake ũyũ nĩ wa Goshen, ũguo Elda wa Goshen nĩagũbuata memba ũcio. Mũthuri ũyũ nake tũkwaragia nake after this na nĩagũtũtarĩria wega tondũ nĩatwĩra nĩ mũgeni nĩathiaga agĩũkaga nĩgetha rĩrĩa oka agaithomaga kũ gũkũ gwitũ. Our sister aikaraga wĩteithie, ĩyo nĩ Neema district. Ĩtiguo ũguo Elda wa Neema nĩakũmũbuata. Nake mũthuri ũyũ Mugumu-inĩ Central. Elda wa Mugumu-inĩ Central nĩakũmũbuata. Ndĩrecia twarĩkia haha SK na Kĩbara twarĩkia gĩthomo nĩ mũkumania na ndungata ici cia Ngai nĩgetha morangie nao na mũciracirage nao mũmonererie maũndũ na harĩa. Asante sana. Ngai amũrathime mũgĩikara thĩ. Amen. Twambe tũgeithie elders, twambĩrĩrie hau pole. Tũgeithie elders na tũkaribishe na magĩtũgeithia praise and worship. Mũtũtongorie na kĩgoco kĩega gĩa gũkenerera ũhotani wa Ngai. Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Shangilia, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi. Shangilia, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Mwokozi. Shangilia, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Yesu anaweza.
tuthiĩte wega na nginyagia hau no wagire gukorwo iguĩte wĩ mũrathime. Wakorwo nĩ ũiguĩte wĩ mũrathime, ũhũre hĩ ici Mwathani acigue nginya arĩ kũrĩa matu-inĩ. Ũhũre hĩ tũkenereire ũhoro ũcio mwega. Thank you. Tukuga evangelist ũrathimwo mũno nĩ Ngai agũkũrĩrie wĩra-inĩ wake nĩ tondũ nĩ ũragĩa maciaro nĩ tũramona. Rĩu tũgũthiĩ harĩa tũkũgoca Mwathani na indo citũ, andũ arĩa twĩna gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa angĩ mena tithe mena offerings, tũige indo icio tayarĩ, tũrie Elder Joyce atũtongorie hau. Mwathani agocwo. Nĩngeneire Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũhonokia na kũnjiga wega-inĩ wake. Ngoro yakwa nĩ nyihĩte mũno he Ngai kuona mawĩko make. Mwathani agocwo. Ngũria andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 mũthenya wa ũmũthĩ moke. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ moke. Kana mũndũ ũracirutire kiumia kĩu kĩrathirire, ũrahũthĩra rĩu nĩ tũhũthagĩra mĩtandao. Angĩkorwo nĩ ũrarutire twaima kanitha kiumia gĩkĩ moke, rũgamai moke. Mũturie maru ũrĩa tũturagia haha, nĩ wega mũndũ kwĩnengeranĩra ikĩheo gĩake kuma gwake agĩrehe kanitha-inĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ twĩragwo gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩrehwo nyũmba-inĩ ya Ngai, wamũrĩre gĩcunjĩ gĩa 10 gwaku mũciĩ, ũkĩhoere tondũ nĩwe ũĩ ũrĩa kĩigana, ũcoke ũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai. Thengio andũ aya maturia maru na ithuĩ nĩ kũrũgama tũrũgamaga ta congregation. Kũngĩgaturio maru haha kĩgongona-inĩ, nĩ wega twĩririkanagie na ithuĩ tũikarĩte thĩ nĩ kũrũgama tũrũgamaga, na nĩgetha tũgagĩtwara nao magĩũka. Ũrĩa ũtekũhota gũturia maru nĩ ũndũ wa wĩra wake ngoro-inĩ citũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ, kũrĩa tũrarirũrĩtio tũcokanio na nĩgetha twagĩrĩre. Njĩtagwo mũtugi wa Ngaroga na nĩ njenda Jesũ. Thiĩi na thayũ. Twĩta gĩkundi kĩa praise and worship nĩgetha tũtwara ibuku vestry. Amen. Tusimame tuweze kumaliza ibada. Ninyonete wehitho moro na gwinere mwana hinya na gwathayo kayona koroinge nayo Ngai mujobi. Ninyonete wehitho moro na gwinere mwana hinya na gwathayo kayona koroinge nayo Ngai mujobi. Wendo